Agakenda kwaria no kende muno wa muigira wira akanyua na akaunina uria mekaga tondu twana maigira twaneka maundu macio mothe ri githe ndo muigira ira tondu to be honest ndukimuigira ati mpesa ri kuria mbeca nyingi ugweci ati angihara tumathari gwa naruge gathubu ri no maya kwira ndogi makome preste bamuigagira nginya hardware reko hardware ni ukuhereka me hardware ira ti ngirigana ikuria magana mau no iharaga na mweri uyu tondu ru kuri they have a sacco brothers ya ni makona sacco na sitani mari sacco ni ari o mundu muratawe manyua nake manyua mari igana Mariana ugwo media ri no githa oni ari ni atuika ndonga ito ni akigiro wira ugwo guthiarurie guthi imbeca ciaku ciothe na ringi bene go sacrifice ra sacrifice ri karoni karorete kuria kwa Equity ri ithe ndurakweta karoni because let's talk the reality gutire mbeca iranagwo ati urathi ukoe handu na gutire handu ati mundu athia ati wigirwo mbeca mundu guthukuma ni guthukuma ithukumagwo andu samo vazi ona ndira maturiragira amwe me Kenya na ngimeja ya bururi matikoragwo mena time ya kuhuruka makire busy I know riu gwakora brother yari na kwina family twabata tumahowere muno we make a prayer for them gwakora riu ri kwina brother taigire mareka maundu macio ni maranyua marioha angi ni mateire atumia angi na matire family but they are there imundu nene cira miaka 40 kindu marioha eko ciana cio ithomithagio ni amehotete riu ri ugweka atia because taru weta bathayo no amuthomithie ndo na gatari undu ona no ari kuruma no ari ranyi no ritwo ngui ndugetie ati ndo amuteithia nduri rumwo ni ndakurio muthomithagie ni ona ndiakuhete wira ucio no yaigire wira utari Dugakora taru na let me tell you some of ona ngui tumahea tondu wakira ati na ndina nguo nyingi ona ingi ndikiraga wagiciikira ingi somewhere ndakugeithia murori wakwa acoka kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi imeyoko wakwa ni tinambukuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigura nyamukire imwe kwa imwe kumagi muko wa Gilsford mwena wa Murang'a County kundu gwitagwo Maragi kuu ni kuo uratwamukira imwe kwa imwe wira ungienda handu kuhuruka na family yaku na arata aku handu hega heithite woka Murang'a town thie handu hetagwo Mukuyu uthi torathi kundu gwitagwo Mugoini he handu hetagwo Gilsford kundu ungioka uhuruke na family yaku na arata aku na ni kundu guthaka ni tukwira uhoro waku tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo kwina ndongi moka kwitura guku kwina ndongi moka gukena guku kiu nikio gitumaga twito the Muria family the only family with positive vibes gagucokeria ngatho cia manya muno gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya muthuri getha bitikire gutune hamwe na ithui na tucokagia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku thie na mbakoro gituonia nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika makorwo makinyanira no gagurikana Terrain Africa Properties Limited ni ya broti guthi guku bururi-ini ana mana kwenderia broti kundu gwitagwo Matuki Badini na riu Terrain Africa mena broti kundu ngurani na tukwiraga ugetikira kwira Mr Simon nigetha gakwira kuria broti tigarite taru Barista Garden Phase 2 twina broti tigaritie kuu uguo no gure broti no gure broti no gure broti thatu na wanina Mr Simon 0713 64 22 21 broti ndio mwigana wa ciringi 300 wale hakash wale hara meri 3 350 take advantage of the season turakuria mugundu mambiririe gwaka kuu na betikire take advantage of the season na betikire kuria Mr Simon nigetha gwikie mbere na maundu mothe ni megutuika makorwo makigacira karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni wega thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi twina mheshimiwa ni oka guku county by the way ni wirigite Murang'a ni njikete ndirete guka guku Murang'a ndia ndakire na kuna Nyahururu ndo Christmas turegeine kuria Barista Garden Phase 2 kuria kwa Terrain Africa kuria Matu riu to tiga kiruta wira ni rĩrĩa mundu witwa John wa phone prison tuguthie nawe kuu uguo ndurite ngwiririe kuu uguo riu ihinda ni yakinya nigetha tuthi kuria wa phone press Kenya no ndirenda kuhe brother birthday ngi kare ndakiambia mwaka wega mundu wothe wendaga gathimu legit athi wa phone press Kenya ni akuona thimu ndenda fold 6 Samsung wathi wa phone press kuu nikuo maundu mothe matuika tondu no ndireka nayo ri riu ringi tondu ndukiheithĩtie ritwa ndigukiuga ndukiheithĩtie ritwa ni njitagwo kundu ngero ndakurire andu a UK ndira Ngugi wa Karanja riu gathimo akandina kuri ngendaga ikare o muhuko tu
Riwe ndaga thimu kega ri Phone Prince makwendagiria thimu ciothe legit thimu cia mihiriga yothe na bei yothe ni discounted makwendagiria tablet ya ciana cia guthaka nayo no ciana ugu ithakaga magekirwo tablet yao ni macoka makwenderia speaker cia bluetooth koguo rari gicagiri ugathi nako uga connect rwimbo hau ukaiga haria hau ugacoka connect na bluetooth yaku ni macoka makwenderia tablet cia ciana handu ha ciana guthaka na thimu yaku ri ukamagura tablet yo nigetha hindi ya we wina thimu yaku no cio ciana igakora igithaka na tablet yao ni koguo Phone Prince meho nigetha gutigira ati mathina mothe ni matuikite sorted ni koguo we no ukiugire ati ndukwenda thimu kana ndukwenda tablet njega itikira kundwara maundu mothe ni mega na turakuretengera na ihenya muno mekuria Bazaar House kure mwena wa Moi Avenue take advantage of the season or thie kuguo go nigetha wigire thimu no gindo ciothe cia miriga yothe na nije maundu maku mothe ni megutuika makora makigacira karibu sana thini wa Tabarĩra muthenyo umuthi. Thank you so much. Wabere I start with good news that riu tukinyitie 300k subscribers. Wow, congratulations sir. Ucio ni undu wa kugocera Ngai-ini kiu ni kiama kinene muno ucio ni kanitha munene muno na ni jokagiria ngatho mafans baitu ndirameraga atiriri gukinyia 300k subscribers ri no igututeithiria uko twi among the YouTube iria nene cia Kikuyu ara meka content creation ara memerekagia na content iyo ya Gikuyu no twae gutaro tuithie na mbe muno tutingiaga hau na mbe kuma na mbe muginya namba 5 ri tutingiaga hau uguo ndonio namba 3 no tuthite oro wega Ngai no atwikite wega no mwihoke kuma na ngamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira this family tuike ya kuneneha na nije no turathi na mbe na gusubscribe na mwaka no tuguthie handu hangi Ngai ni gwika maundu mega namba 3 ni namba ya Ngai na ni divine number nigukirania God the Father, God the Son and God the Holy Spirit riu weru no aruga gikiro kingi ona tufana tungiru ni tugukweherera to riu Ngai ni onania Ngai akionania amwe nawe no kiri andu arani makiri foru na ningi oreka ndigugikinya ona makiri foru na ningi kinya ona 100,000 we wira cigana ni reke ndia Ngai ndakani kugweta Ndero ndikandike maundu makwa kingaratwe-ini no ni ngiiganire tona no ningi ya sadaka niguo riu Ngai no ikuiganania maundu mothe we riu no ni manthiri na ndiruo every Sunday riu no ndege gutengerania nawe twamerete ma subscribe tutimacokerie ngatho ui mena memwe uriku mwathani uri rathimanaga mwathani undathimire subscriber ya mwathani tondu kuri metanite kuri mekite campaign reke itu turorete channel ya Google Karanja MCTV mwathani aro murathima murajiraga hino ndathi ya gwitu wa ofisi ngoya thimu cia thungu akahutia ugo ucio ni mundu ni fan wako kwendete ucio Ngai witu atore amurathimite muno God bless you angi makoya thimu cia ndo makazinsi mao I know no turathi nambe ko tukulika no ukoro ukenaga wikire ndiro wa introduce mundu kuri family ino introduce one member to Moria family nigatha tugithi na mbere gukiibaiba na gukiongongerereka by the way YouTube ukinya 300 is a journey is a very big journey nikio yorite ngiona ni wacenjia there is difference between YouTube and Facebook those are two different offices onogora andra mena following ne muno thini wa Facebook okay YouTube me araihu reke tumanyitirire tu oku ni kuri andu serious YouTube YouTube ni kuri andu serious na mundu wa subscribe ni mundu raenda kugufuata na kumenya kiria wikaga so ni turacokia ngatho itai na muthia ni ono ko tindi icio bana mathatu reke njitikire gwitikira atiriri Ngai ni agukiritie ikiro kiu na andu acio tukamacokeria ngatho fan site na followers aitu tukamacokeria ngatho exactly kia makenene muno tumucokagiria ngatho cia mwanya taru ndu marigo Google Karanja taru ni gukenera gwaku kinya andu 300 ri aiko prophet rero gero ni andu 20 no ndane mongerereka right kwina andu matarakuimenya kwina andu mekumenya so niki giguda kibaki baki although andu matukuro mahana ine by the way na andu memeciririe tofauti mundu ni ikarari-ini yake mwako weko ni kwenda guthi na mbere ri ikarari-ini yaku exactly ikara takarango Karagu ni muthuri mwega athoge tumugurire gathufu tukumwetha ndegetha tumugurire gathufu ni approve ni muthuri wa kiama riu ndikora kuweta maundu maingi muno abogeitha ni ndegetha twambiririe ndamugeithia eroreri Ngugi wa Karanja MCTV ni wanyu Prophet Peter K Malisafi wa Kababa Mujiro wa Baria Mbogo kuma itura ria Nyahururu ndimwendete ndoka uringi twaranirie na tuteithanie tukene na miture itu tuike gucenjia thini wa page ino Ngai amurathime
Ndugacenjie mutambo. Yes. Thank you so much tondu wa gwitikira guka. Na mwako maundu mothe ni mekwagirira. Mekwagirira. Although thiku ici ndiamenya niki kiratuma Kenyans twina uregani mwingi muno. Ndeto irathi ng'enda-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ngũga Karanja. Nĩ wega kwĩra andũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Let's give them hope. Tondũ ona rĩu twakĩambĩrĩria na maũndũ ma thirikari and all that. We had a lot of hope. Twecirie Mama Mboga nĩ egũgĩũkĩra. Na kũrĩa jeshi mtaani nĩ megũgĩka atĩa. You know, we had a lot of hope. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremiah 17 mũhari wa 5 iga atĩrĩrĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũyũ ka mũndũ wa gũkũ thĩ kana akehotora ehoke hinya wake we mwene. Maandĩko mokiuga atĩrĩ mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo runguri weru-inĩ runguri-inĩ rwa cumbĩ kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ gũtirĩ wega ona ũrĩkũ angĩona ona gũkorwo tũkĩhoka president oĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe kũ no kwĩhoka mũndũ no afĩraga kuiga atĩ no kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga ũtu wa Jehova mwĩhoko wake mwĩgĩkio wake ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndare-inĩ cia rũĩ ona hĩndĩ ya riũa mũtĩ ũcio ndũmaga andũ makaga tondũ mĩri yako ĩ kũndũ kũrĩa kũriku mũno ĩrikĩrĩte karikĩra rũĩ-inĩ koguo kwĩhoka Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. It is a very nĩ kĩheo kĩnene kaguo ati so guo na ti mama guo yona kana mwakiruite nake ugithoma thaburi 34 kamweri ga 10 Daudi nĩ oigire atĩ mĩrũthi mĩthĩ nĩ yakũrĩa na mwĩhoki Jehova ũcio ndarĩ kĩndũ angĩaga mũndũ no makũrume no Ngai ndangĩkũruma andũ no magũcambie no Ngai ndangĩgũcambia yokage Jehova na ndagagũtiganĩria aihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai nĩguo rĩrĩ mbara gwĩbarita rĩu tikwenda mũndũ ũraina kahora na andũ matigane na andũ. Don't bother about people, you'll die. Rĩu andũ matindagĩra maũndũ ma andũ ti andũ na maũndũ ma andũ. Gũtirĩ makona wega mũndũ gũthũire na wagũthũire. Ndiĩ rĩu ndandĩkĩte the other day ngandĩka atĩ na Kenya kwĩna mũcene mũingĩ mũno. Atĩ we ndũtiĩ kũhutia tondũ maũndũ cai no nginya andũ manyue. Kenya nĩ gũkire rĩu this thing of cai andũ maranyuanĩra cai mũno. Na nĩ kũ destroy andũ arĩa angĩ. Nĩ kũ destroy destiny cia andũ arĩa angĩ. Tondũ mũndũ ũcio wamũnyuĩra cai rĩ it is when you tarĩ kĩndũ kĩega no behind that thing there is a spirit and rĩrĩa andũ akwa tondũ ni mũndũ okwo nĩ athiaga kũnyua macai nĩ ndũgoke haha tondũ ndĩheanaga cai you see tondũ macai macio mara destroy destiny cia andũ arĩa angĩ tondũ mwanjũra mũndũ cai mũkamũcambia what do you benefit naki rĩu ndamenya maũndũ maku ndamenya maũndũ marĩa ũreka you know negative things what is the benefit gũtirĩ kĩndũ ũrabaidika nakĩo nĩwanyita na ndĩrakĩendea mũno nĩ Karangu is my friend actually leo andĩkwo atĩrĩrĩ ni Rwameru is a very mũndũ ũcio ena Ngai andũ mararia arapaste ndĩrona nĩ apaste kĩu ũcio boko ndakũnyua cai rĩ mũtikonyuĩra kũu mũnyuagĩra I am the tea master niĩ mwene cai kĩu boko ndakũhũra na kĩo rĩ ona mũtinareka ona hone rĩ this is it nĩndoima irima hera baino-inĩ atĩrĩrĩ na ira mũthũngũtho ĩkorere kandũ karore mũndũ amũgũtirĩ ũngĩkuonia gacĩra ona ũngĩoya mwĩndũ keite ũrĩ mangĩkwĩra nĩ ũreka wega aya kĩrĩndĩ gĩtiganagia kĩendirie mũhonokia mbeca rwa Kamaru asa tirwa Kamaru rwa JB Maina ureka rwika remix Kamaru by the way Kamaru asa Kamaru ndareka remix ndĩrĩkĩtwo remix kũndũ nĩ JB okay rũgacoka rũgekwo nĩ Salim Junior Salim nĩwe rĩu nĩwanyita akamwĩra cai ũrĩa ndakũmũgia yũyũ rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ no waita cai na ihenya mũno andũ marenda kũigua maũndũ negative they want to hear about negative things about people no maũndũ let me tell you ngũkwĩra mũthĩ na nĩ ngũkwĩra na ũnyite wĩ Ngai-inĩ maũndũ marĩa negative nĩ matambaga mũno gũkĩra maũndũ marĩa mega wanyita tarĩu ndĩronaga maũndũ marĩa arapaste maũndũ marĩa kĩro maũndũ moru you know I go to his page because ndĩmwendete na I love what he does gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe agĩaka nyũmba ng'arua mũndũ ndona ĩtĩ andũ angĩ marĩ cionje akĩmakĩra marauga maũru atatũta andũ angĩ akamatwara India na magekwo maũndũ maingĩ andũ arĩa manathĩnjwo higo arĩa mathĩnjĩtwo magatwarwo India you know through his page gũtirĩ mũndũ ũrandĩka hau
ero huyu atoe kiremba ni kurumia no re maragutha he's a blessed man ni murathime ni Ngai to ti ngoma mukinyitie hau huyo si shetani amemfikisha hapo basi kama ni shetani watu wote tutaenda hapo no anyita riu uragutha mundu wi up there na leo ni twitagiria ngui wa karanja urenda kumomora mundu wi hare iguru na nduwikire maiga maria ahuthirie gwaka ngathi ya gukinya hare iguru are you getting urenda kumomora mundu wi ngorofa ya mugwanja na we wi hare athi na wetu nenda Ngai akwambararia ndungikinya hau Ngai ndangigukinya hau no ndimutugera kumutana atiri tugumutetera muno oi but bara itagukonie tigana nacio ona tikarango turatetera inibi bara itigana nacio are you getting karango gataki kindu agitwe atatuhe by the way you see no tunda kuga atiriri bara itari cia kutigana nacio tari uri wewe you are a YouTuber right githe ndwera ndo ama subscribe nginya nari tha ici ngomakio tira tigutuna miario ri ndakora mbica yakwa ikiritwo site-ini ati ndiretha mutumia wa Germany ni nguretera ndakuria ndu noya mundu akoya mbica yakwa gathie kamikira site-ini na nikio tongikiona wa Germany no tuguteithika wa Germany jethai Jori ere guthigo post Facebook na kwariria hari ndu riku buhuthu let me tell you that no ni ndera na he ukwandikita au nyamu-ini yakwa ndatharia ajira prophet ndekwenda mundu wa naku kwenda mundu wa US ndiga ati kono okeri mandite na Ngai we no thure guteithika ngithura guteithika no thure guteithika guti mundu thire guteithika riu ri githiti mundu akora maundu make uria mundu ahanda tondu kuragitiukire atiriri guti mutangere ukona ng'ombe nyingi ni mahuti magaga mundu ne kare uri kwenda riu mundu ari na muturira wake let not even bother about that tondu mundu ari na muturira wa and some decision mundu amekaga ri we umenye grassroots yondu ndugokire kujaji mundu oguo ndungiukira ati ukorora atumia mugwanja oguo ekire uretha kana hekire kia mutwaririria andu ariku you know nyota tathiraga thiini wake hena nyota ari kwena magogora maramumurwo kwena magoda riu ndutindanira na maundu mandu ni ukuhereka eni we ndio cio rahikire no mutumia no arendaga muthuri ningere ukawe tondu no Ngai urakimuririkanira akimunengera njata ri ndurekiamomore indo urase ndeigana mbena ona matiumirite I salute you sakara ndakurutira ngofia tura muno eni riu kimenyere ni akimenyere family ciake cieri na mundu mothe Ngai ni kumarathima Ngai ndi akumeka wega tondu riri matu baria twite ungiona mundu anandikwo bikiria aenda kumuria atiri there is nothing you can change na ndu mamurumite macoka marauga ati by they have done a very good thing tondu ndana hitha andikirwo ri bakabira ati riu andu bacoke wira andu bacoke wira aro bacoke ru wira riu tondu riri you cannot stop ndungi stop ru muturi tondu it is ni undu ukoretwo ti ati maraiganiriire ira ni undu ukoretwo kururike mathi na mbere mathie riu ni matindika ndu mekwenda kuria makaimirira kuria magaitanirira riu ri muturire wa mundu yes na urekite ni atiriri o mundu neheagwo chance ya kwenda rugano rwake othe guti mundu turatetera acio othe guti mundu ratetera mundu nehe ni rugano rwake kuringana uria kwina kwagirira niguo ngugira na mundu mothe ni mekorwo makiagirira riu ri mwaka ni warikiriria ni kwena mwaki kuria kundu gwitagwo California kwena mwaki kuria USA na mwaki uracira manyumba maingi muno makiria but hena kaundu ndironaga very catchy na I thought it's good to discuss about ni ngorete TikTok ndona hakirwo atiriri kwena miciga nona itanahia na micio itanahia ri yagerie ngona makiuga atiriri andu na meci yao itanahia ri ndona matarwo andu tatatu uguo gwakirwo mucio wa ng'ania mwaki urathiruka gugu na ndunahia mwaki urathiruka gugu na ndunahia mwaki urathikanago niguo matarwo mo maiga atiri umwe ri ni ari NGO iteithagia ciana cia ndigwa muno ndona ungiakaiga ni ateithagia ciana ciao nukuringana mwene video ekuga atiriri those people who give to the poor Ngai hinda riao ria uru ni okakaruga mathara ya atiriri encouraged me oro wigi wira turutaga guku wa guteithia na kunyitirira andu ingi muna materigi ati andu acio it might be true or not true no moi wa video kwiragia atiriri tondu ndigwicie no kona intention ingi tondu very kindu ara benefit I know ati micio andu etana hiari ni andu mena ma NGO mauka guteithia andu I want to encourage andu ramwikagira gutunyitira hinde turatithia mituri andu ri thenya wa rungai ni agakorora ni tukoragwo tukihanda igongona haha cigatwariria hindi ya uru exactly if it is tutono ni horo wa ma micio andu acio araigire kuhia tondu Ngai ni arorire wega umwe mararutire ndarorire umwe one of them tondu ndakifuatire na YouTuber actually ukona like
we distance nene muno ni kwa hia gwake ngina mahua you can imagine mahua na ngina tugui twake in fact tumwe ndionaga tugui twake you know tugui twake tulio hau nyaki green hau ukarigwa ati ukaruga something for adwa acio nyumba cio itana hiari ti ati ni nyitanite they are not like this ati eno neno ni ekamuda eno ndina hia ikaruganigie gacina hangi igathia distance irenge ucio ngena hau ucio ngena na kuhite to the ash muhu Lucio arauga atiri it's only God. Arauga it's only God who saved. Ngai wekite ogwo. Ndi oni undu ucio na ni muthungu agwa it's only God who saved me. Who saved my home and everything here. Gutikiri wekira hiri ona uthi. Lucio no one of the NGOs. Acio makiri na mateithanagia na magateithagia. Ucio mateithagia andu mena disability. Ndigiri ateithagia andu mena disability. Akamafanda akamethera wheelchair and all that. So giving ria twika giving ngugi wa karanja kana andu acio ma support agina page ta icina andu needed. We make an account with God. We make an account with God. Na ni kuri ibuku ria kiririkano uguo muthenya wa uru na Ngai ni akuhonokia andu mandikumika thiini wa ibuku ria thimo tondu ona Psalms 41 thimo yugaga atia ngororagire yugaga muthenya uria wa uru na ni ngamuririkana tondu mutiandirikire something ndiaririkane thimo cigana tondu Psalms 41 yugaga I'm not very sure no wega kuririkanie although that's what Joel Austin akiuga atiriri ati andu mateithagia andu aria thini ni kigongono handaga nginya ciana ciaku ciothe no ikahonokio hindi kio gakorwo wiho Psalms 41 kigati kurathimwo ni mundu uria urumbanagia na andu aria thini mwathani ari muteithagia hindi ya iria ari mathina-ini imagine in times of trouble ni ari muteithagia muno mwathani ari mumenyagirira na muturie muoyo ni ari muikaragia na gikeno bururi-ini na ndakamurekereria moko-ini ma thu ciake imagine ndakamurekereria moko-ini ma akomete gitandi-ini ari murwaru mwathani ari muteithagia na akamucokeria ũgima mwega wake wa mwiri imagine na nenie gukiuga atiri mwathani ni ngwiraheire njigwira tha na uhoni that is David ati mundu ucio teithagia matuko ma uru Ngai ni akamuthara makinya Ngai ni agaoka kurugama hamwe which means ona twika maundu matuika maundu meka ngugiri muthenya wa ru ndungirugamia na ndungiurugamia by the way no igwa mandiko ria maroiga ni de Jehova ni ngaguthara muthenya ucio wa ru ungigaki so it is an account gwi kindu gia gutetera riu oguo I can agree with you 100% ati ni kigongona tondu some of us kana acio ringi mwana teithia na matikonana ona right taru ara tona kira rucio ringi UK kana America kana Dubai kana Germany matumaga mbeca ona matutimo na twatungana nao twamona ona ange matigathi mucio twateithia but they know account ya Ngai ritwa rake riria ndiko ona njitikagia atiri no na nyumba we rugamite hau kana iria cie muraga kana cie kiambuka riria cinyi oguo irugamite riu ni igongona irugamite uguo na guti mundu tacionaga ona Ngai ni acionaga I know ni cioneka ni kindu is a mark ni kindu gitakariganira tora Juthufu athiaga komaha matuga andu magiatungania na Ngai ri ni makomaga mageka kigongona magekira kigongona na agagitaritwa I know I want to encourage people andu ramutu supportaga Ngai aturia murathimite na kamahinguragira njira na kamuhinguragira njira ona ni hoyaga Ngai muno makiria Ngai amuonagire kihoto gia kumurathima na ni akumonera kihoto murekete tuike maundu maingi muno mwikite maundu maingi muno tuga support miture andu ingi muno tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio niguo riu ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa hau tukinyite na ni wega gucokia ngatho to ti kawaida na gukinya hau tukinyite tondu ni gukwa Ngai gutukinyithitie ri andu mana kwendera urungu gwa karanja angi mana kwendera downfall angi makona maybe there is something ona ngire njundi mana tari kundu rihite YouTube iki ni getha shoot no wa shoot na ihenya muno YouTube ri yakora na ihenya right riu ri andu angi manenda gwethera njia cia gukunina cia kuiga thi but the Lord have walked with you Ngai ni akoretwo mwigite the Lord have walked na nikio kiye tangetikirie YouTube ino wathie eti mandiko macio watho mathini wa Psalms oga 40 is 41 tarugo YouTube yako irorite ri muthenya wa Ngai ni akuhonokia riu nona niguo Ngai ni akuhonokirie tondu gwiki gogona wanaiga kiogona kindu ati kuhoya ti ati wi mweka no undu wanakira ri ungihokeka Ngai ukaheo mbeca cia gwako gakira andu acio ukadeliver muthenya uria wari wa Ngai nake agikuhonokia agiguthara na aya ni monire uria Ngai ekaga in fact take ngwira undu toy today I tell you twahoya tonda hoire ni mugire hoe na ngiratha ni ndiamenye ndaratha no ni ndarĩ ona ruo na ndakiuga riu yagethie ndikagĩrwo interview mwathani wake munya mũgũnda ũrĩa tũrĩaga twĩthiaga gũthekera kũ
Jehova ndukanjikia matharau ndaguthaitha. Jofari nai. Jehova raika. Yay! Station. Here. Rimia kazi. Ngeigua ni sign. Ngeigua ni cue. Ngeigua thiku mwanya itiguthira jamu itari njo. Na ndia kweririe ndia gukuria tondu ndonaga ngoro yaku it is devastated. Ngira mothe ndaguthaitha. Andu ni mandikaga hau riu ndonire mandikaga ona rore gibindi kiu mandikire hey Prophet Alisa Maise riu ndira mothani kai tondu maturaga no ri uturaga turume gothingu ndukaneane moko-ini mathu. And God did it for us. God did it for us. God is so faithful. Ngeigua ndambatĩria wĩtĩkio angiona nawe ndũrĩ mũgeni na Ngai. You know, people may take you, you know. Ngai witũ rĩmwe oka kuma hĩndĩ memo. Ndateanagĩra maũndũ. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe muonaga tũgĩka rĩ. Hihi no muone ta Ngai. You know, sometimes maigaga atĩrĩrĩ mũkamenya na matunda mao. By the you know by the kũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ na nĩ ngũrĩa nyama Ngai nĩ ndagũtĩa. Ngai ndagũtĩa mwathani itũ mata nĩ maranyuma. Na nĩ ngenaga ndona nawe tondũ nĩmenya nĩ ngũrĩa na njue. Rĩu rĩ mukamamenya kwendu njira prophet kwendu ngo mokaga makanjira atiriri ndenda guthoma kanitha kũrĩa thomaga agoka akora cire akugara kamenyonyo akora ndi mundu ungi ningi tofauti akora kũrĩa ndirahu andu makagwa ndireka deliverance kũrĩa makagwa ati inobe mukamamenya na maciaro maria magaciara tondu muti mwega umenyekaga na maciaro maria guciara na tariu ungikora mathango ma mutimu na maicungo ni mahanaine no riria iri ciara ni urimenya eno nĩ ndimũ na eno nĩ icungwa so maciaro marĩa tũgũciara rĩ mekũja andũ acio mena ngĩkana matie na Ngai because ngũgĩ wakara yuko tuna so many dramas in social media gutimutenda gutuika YouTuber gutimutenda gwika you know charity work irenda gwikwo nĩ kila mũndũ everybody want to do it but there is grace ndakuria there is grace for everything taru ni hetwo grace ya kanitha ni kwambia kanitha ndĩ na thĩna to start a church and to run a church I have no problem because that is my calling and that is my line nawe gukorwo na horo cio nĩ nyonaga rĩngĩ wambĩrĩria mwako ngari ona mwe ndĩrĩ sai mati kama ngugia korwo na mbeca nyingĩ atĩa akaja that man have faith that man ogo kindu ngugia ari na faith ngenda gwika analysis yakwa ndĩnyike ngĩona nĩma atĩ ngona atĩ twarikia nyũmba atĩ twarikia nyũmba gũkũ ngirĩte ngaigua atĩrĩ ũrora rĩ hau ngauga kawe agũrũkaga mũthuri kana nĩkĩ watambĩrĩra kũu ningĩ ndwambe ũhurũke I wanted to directly ũguo you know andũ no meciria atĩ nĩ tũtũmagĩrwo mbeca nyingĩ mũno tweka kĩbindi rĩ ngira Simon we no gũikara na thimũ ĩno thimũ ĩno ti ndaheana namba harĩa nigetha you know there are people who think that nĩ tũheagwo mbeca nĩ andũ aingĩ mũno aikara na thikũ ithatũ ngĩmwĩra we ũthiĩ na thimũ ĩno tondũ we nĩ na tweka kĩbindi nĩ tweka kĩbindi koguo rĩ twagĩkĩra rĩera-inĩ rĩ we nĩ ũrĩa mũkagĩra mbeca iria cioka atĩa ciĩkwo atĩ ngĩmũnengera thimũ nigetha you know there are people atĩ maigwo kenya nĩ tũgwaka nyũmba mageciria wĩna mirioni ta ithano magĩrwo mirioni cia andũ kana kĩũguo kana rĩngĩ nĩ bandagwo nĩ county kana nĩ bandagwo nĩ kĩ Simon agĩthiĩ na thimũ yakwa athiĩ na thimũ yakwa rĩ andehire na ngiri 18 I know ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ici 18 rĩ na nyũmba kinyagia matatũ nyũmba yakwa nĩ ngiri bara matatũ kũruta kũ mbeca ngĩmwĩra that's how faith it is yeah nĩ athire na ire horo ũcio nĩ akwĩire horo ũcio andũ aitakaranja andũ because andũ arĩa matũteithagia you know sometimes rĩkia nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndaga gũtũtũmĩra araika ake na no arĩ njĩra ciake cia kũruta wĩra tũrathimĩte no twendaga kũhutia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno exactly koguo rĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ wa kwĩhoka Ngai tu gũtũthũkia na ti wĩra mũhũthũ ũguo andũ meciragia na wĩ bara nĩ wĩra wĩ bara nyingĩ mũno tarĩu thaici tũrĩ kwa mũhiano rĩ tarĩu thaici wiki nĩ tũbatiĩ kũhingũra ũmenye hena mũndũ nderire nĩ tũkahingũra nyũmba mweri 15 kono ũririkane mũthuri ũrĩa wetagwo Mĩraco nyũmba yake kũrĩa Kĩmende na twatũmĩirwo ngiri 18,000 ngũcokire ngatho mũno tondũ hena mũthuri mũrata wakwa mũno ndikwenda kũmũgweta no etagwo Tony nĩwe harĩa arĩ rĩrĩa aiguire ũguo nĩ anjĩrire nĩ akũndeithĩrĩria hanini na nĩ anjikĩire oro kanyamũ oro kega mwathani aromũrathima mũno na gwĩke wega na mũciĩ ũcio nĩ ũrĩkĩtie wega na tũkawĩiriga by the way twĩkĩte nginya waya mesh tũtirĩgĩte kũhingũra mũciĩ ta ũcio wow that is so good so nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio guo monogo cicokere mwene hinya tũtingĩgocoka twĩgathe tũkũgathĩrĩria Ngai wa matunda wĩkĩte maĩko macio na ndakwĩrire Ngai nĩ ministry yakũheire this is a ministry and don't joke around with it because it is a ministry tondũ tũheagwo kĩgongona rĩ Ngai akũhete ministry a very tough ministry na nĩ huduma ĩrabatara Ngai mũingĩ mũno I want to tell you something na ndirakuona tondũ wĩ haha people have started YouTube makambĩrĩria charity work igathi the mess
grace they mess up with the grace makihokero mbeca ni andu mbeca ni andu ara mahuragira thimu na nigwira ni Winga andu ara mahuragira thimu from US from Germany we trust so and so tukimehokera mbeca tumakimesa na mbeca project cio matu temegwika tunaga andu acio mari thina-ini you know na gutiki kindu kiuru I want to tell you today bere ya fans aya na followers aitu gwa Karanja gutiri some of us amatuhe mbeca to nini interactaga nao maita maingi muno from US from Germany from UK they work so hard they work so hard na ringi mundu ucio nikigongona arenda kuhanda they work so hard gwa Karanja because ni majira Prophet Peter wikona mundu agutumira 10,000 it is a sacrifice negwe sacrifice some they have family some they have very tight commitments ugo mundu ucio gutenga ngiri ciaku 20 atu ndumire gwa Karanja ateithie mundu ucio uguo iga nikigona akoragwa akihanda akamenya ndateithia family iyo Ngai ni akundathima ta mundu ucio aranjirite atiriri Tony ndudangi maito guti mundu ukimenya Tony uriko anjite ni akwenda kuirigira mundu ucio mucii wow so ndigiroire mbeca icio ngore kindu kingi I know I always like to feel we kiu aronete ri ona kabajete mbeca cia wikondu kundu kungi no kiu aronete ri tondu ikiria Ngai aramwirite tondu iki Ngai aramwaririe nigetha ahote kuruta wira ucio and also I want to tell you something na nigukwira guna ndakwira nditigirite Ngai wa iguru some ona mbeca matumagira andu it is an sign makumakohetwo ni Ngai akero ni Ngai tumira Prophet Peter 10,000 tumira kuga Karanja 30 agure kindu kina ni Ngai makorwo mena assignment na wanegero mbeca icio ni ubati ukorwo wi responsible na ukorwo wi responsible don't mess up don't mess up tondu guti kindu kiuru like mutumia ucio akunegeria 50 wakire mundu acoka akona rugano rugikwo ni mundu ungi you know how things go YouTube ukoraga weka mundu rugano he mundu ngi wathia mukorera no akona ukihingura nyumba kana akona amenye mundu uyu ti mundu utagakira kamera atemehithe you see ugo ni makamenya in their mind akamenya na ngwe Karanja timu yokeku they are not faithful oko ni murengeti wa nayo twara murengeti ucio Ngai enjirere gukurathima nayo Ngai twane rimwe twana heana ngwe Karanja na ni uwe tukaruta tukathugo tutari ngugithie wiki urakora mwathani atura na njira yake gutiri ngungiruta wira wa Ngai tungate ugo tungataga Ngai acoke akurekererie riu tukihingura nyumba ya muthuri ucio twakote kugira 300k subscribers ya Ngai ni wega so ne this week itarathira rĩngĩ we ukorwo wikirima-ini gukorwo ndikirima ndingira rucio uguo ndigukorwo hamwe na inyuĩ so nitukamehingura this Friday by the way okay nituko tugakorwo tuikungira 300k subscribers ya Ngai ni wega na tumuhingure nyumba na tumunengere nyumba na ni njui ona andu no mekurugama na ithura marugamaga hamwe na ithuĩ mekurugama na ithuĩ no tuheka mutu aiko no wende kugura muthuri ena mundu rahire mbeca cia gitanda aiko no wende kugura muthuri ucio giti nyumba iyo ni rikite tutigite indo cia nyumba ona thaburia ni yabatarikana nigetha turathime na ayo kameko ndukanoge guturathima 0794308645 0794308645 icio ticio studio nacio riu ri ni njira wikara thi handu na athuri very respectable handu na ndaikara thi ngiuga makiuga ni monete rukungu ni brothers and sisters ciao I know tukate tukiari horo wingi mothers tukirukia horo mothers riu no ni kuri siblings amo makoragwo methina munene muno kuri andu marathimitwo very ate brother yaku ugeragia kumuteithia turagwo muteithagia no ni aregire gukoima thiini wa thiini uria ukoragwo wiho I know rĩngĩ brother ucio wako ukoragwo kwanyu muciĩ rĩngĩ brother ucio tarĩngĩ rĩngĩ wĩ nja ya bũrũri kana wĩ kũrũ guothe ũrĩho no we Ngai nĩwe arathimĩte no brother ucio yaku ũtũragwo mũteithagia o mũteithagia na you know nĩ rwaigua ũndũ ta ũcio yeah you know we have gone maũndũ marĩa tũheaga andũ aya tũtikorwo tũtiandũ tũkorwo tũthomete tũbuku-inĩ ate stories there's something that we go through a lot because andũ aya one thing nĩ twĩtanĩtio nao na nĩ aitũ na tũtingĩmadeny kana tũmaikie nja and they really mess our life manyita tariu ugakora some families ugakora family ndirathima kwa andu atatu kanana kora ringi ni mundu uyu umwe na mathiite muno eri na matingĩiganana na high probability mundu ucio korwo ringi exactly ndikire gitumaga ringi ni wa mbere Ngai ni akoragwo bangite uria gubanga wira wake ugakora mundu uyu warugama ri every single person ngugi wa Karanja warathimwo ni Ngai ri mbere ona mundu ambite kwiyaka ri wamba gucokia meciria na mucii right ati ruka ndenda gucenjia face ya gwitu oko nyumba ni yanyeki ri yakwa ya mbao oko ni ya mbao ri njega nduhuthirithe tinie exactly taru ko ni nyumba ndiraka ndingirikiti ona ni rugi na nyumba njega muno a 4 bedroom nyumba njega tu nyumba ona ungithio umire muranga ri ukirigitoka kimwe kina na musike gaga yeah very good one no ni rapo kauga atiriri rekenya pendore na kuria kuria nyumira wakora atiriri wakira muciarika nyumba kega ni wacenjia face ya kwanyu gutiri mundu uragwo aria me nomo na aria me soba
guti mundu ngamba kuyaka tambite gwaka kwao mundu ambaka coke wake wikire ngeti kwanyu wake kamucie kega muciari ucio korwe ho ri ona gikare muturire mwega right no gakora atiriri uguo kwina brother twi nao amwao mari na miturire miega mundu akemes maybe ni ndu wa njohi angi makingira thina wa drugs na ne makoro maholdetwo ne mithingi ya mucii ugakora atiriri mundu ucio ona ndangenda guthi wira kundu kuraihu enda wikara hau ka enda gutindo wagithiruka haha uguo matura kau na nikio bathikire gituma matuthinie mugi mundu ucio ri ndari wira na ndari wira aingia matikoro me wira uguo ni okire arekire kia gwe mamu wao they eat athie kambi na njohi na manyu ati njohi ya mbeca ngira kuri muthenya ugita go njurijo ni njurijo na chrome itikoro na nduka njuriko ndasi menyeire ga chrome ri kauma ciringi gakuota ri kauma ciringi 230 magana maigana 230 iyo ni aiganite arumane ku thiku itha sorry ni aiganite arumane ku thiku ithatu kana 4 na njurijo mwiri tondu ni aingirire mwiri no igo ni aingirire mwiri urabatara kwirurumia irabatara tu kuignetwo ikarurumura maundu maingi muno kaigwa ni ahura muciari ni acina nyumba eka maundu right ugakora gacoi katu ni anyuaga muthenya ri we taru mundu nyuo muthenya ni njohire yuma mwiri uguo nathi ona gacanga kare gaciringi kauma ciringi nega arirembuka ore mwiri ni wejo wina njohi akenyu anyua njohi muthenya nayo tuwira ku tondu gukinyita ngina to next time mundu ucio tondu ni mahego maira ni aciari aya akathio ndwire kathara ni kwa ciringi 50 mwana wa ni icio menya ni cia njohi tondu kurara kwa nyina wao ndarari ha nyumba ndai na duties nyingi na ndai na maundu maingi namo ona ngeho gibarua kia 200 ri ciake no cia kunyua ciake no cia kunyua nwanyita na matiguraga nguo ici bakoragwo nacio ri tukorwo tumatwarire nwanyita are you getting riu ri ugakora some of these brothers and sisters muno gwenda kwa rioro wa brothers tondu ni hinya ono kwa ile tumanyua ti muno tarume ni mweharigana ugakora mundu ucio ri ni atwikire kinanire na no amutwire kinanire ni nyina na ithe me hau uri wana mubembereza matangi kimuingata hau in fact ona kwa rugo ri kwira ko irio cia kitoro thingira munene oke tondu ndarikire na andu aringi makiria tondu ni aramenye kambi nwanyita na wona ngai angiguteithia ringi umurute umwethere wira handu haraihu ri no matirutaga wira athiaga agatiga amomora akaruma arata aku na kanana na njira njuru muno na ni ngwira fans na followers aitu wenda oko ni muigire wira no ndukagethi kumutura kuri arata aku tondu ugaconoka agathia nyua njohi ya 200 athia marume na arute thiri ya kwanyu ni akaruta thiri yakwa ariyo ni akoiga maundu makwa nyu mothe riu ona akori na matiu maundu macio kana mundu ringi wete gitio ri ni taru wo ringi yua brother mutwarire kagoni wi kumandu kaoni ato rege athia ngoge nowe wandeheire we ranyita tondu matitamburaga turumenya mundu amuya wira kuringana na gitio giaku riu kire gatuma heo wira ri onde kwa opposition yu ati we ureciria we wanje ujeza mundu ethera my brother wira ume kuria we murute irima ni ekwe ringi wira iguru muno ringi heo ta supervisor tondu gitio kira mutianite nake we tondu kwandika ri ekwe mundu o handu ringi na kamucara korwo ke iguru riu ndakiririmbura ni aririmbura uyu nake akana ona atatangibutwika riu ndui ni aramenya gitonga giki na uria ni muyaine riu ni aramenya ndebutwo nwanyita riu akana taikarira wira uria na agathuka muno maundu maria kona wira guthithairie kwenda so in most areas oko ni kumuteithia muigire kawira gake ndakwaria haria no muno wa muigira wira akanyua na akaunina uria mekaga tondu twana maigira twaneka maundu macio mothe ri ngithe ndo muigira wira tondu to be honest ndukimuigira ati mpesa ri kuria mbeca nyingi uwezi ati angihara tumathari gwa naruge gathubu ri no meya kwira rongi makome preste bamuigagira nginya hardware reko hardware ni ukuhereka me hardware ira ti ya ngirigana ikuria magana mau no iharaga na mweri uyu tondu ru kuri they have a sacco brothers ya ni makona sacco na sitani mari sacco ni ari o mundu muratawe manyua nake manyua mari igana mariana uguo media ri no githa oni ari ni atwika ndonga ito ni akigiro wira uguo guthiarurie
eguthi mbeca ciaku ciothe na ringi we ni go sacrifice ri Karuni karorete kuria kwa Equity ri ile ndurakweta Karuni because let's talk the reality gutire mbeca iranagwa ati urathi ukoe handu na gutire handu ati mundu athiaga ati wigirwo mbeca mundu ni guthukuma ni guthukuma ithukumagwo andu Samo vazi ona ndira maturagira amwe me Kenya na ngime ya bururi matikoragwo mena time ya kuhuruka makire busy I know riu gwakora brother yari na kwina family twabata tumahoere muno we make a prayer for them gwakora riu ri kwina brother taigire mareka maundu macio ni maranyua marioha angi ni mateire atumia angi na matire family but they are there imundu nene cira miaka 40 kindu marioha eko ciana cio ithomithagio ni amehotete riu ri ugweka atia biko taru weta batho no amuthomithia ndo na gatari undu ona no ari kuruma no ari ranyi no ritwo ngui ndugetie ati ndo amuteithia nduri rumwo ndakurio muthomithagie ni ona ndiakuhete wira ucio ono yaigire wira utari Ndugakora taru na let me tell you some of ona ngui tumaheaga tondu wakira ati na ndina nguo nyingi ona ingi ndikiraga wagiciikira ingi somewhere reke ngwe nguruka no ngugi wa karanja ni mendagia ngui icio ni kwendia nigetha one mbeca athiaga ndona jacket ino naguo gegathaka you have a nice jacket athie kuu kunyua ri anyua ndwi riu ni amenya riu ni anyua na ni ariyo matigaga jacket iyo hau aruga ino ni ya 2000 ni ngarehe igathia atia kana kamihuku na ciringi 300 ikahukwa gatiga hau kana akamenyuira ni manyuagira ngina nguo kana ona amugurira gathimu ri agathia akendia ni ekwendia nigetha nyue tondu matiotaga kwaria mesoba no anyua ni ekuga ni ekwota gufuruga ngina nyina afuruge brother ciake we utora wiguite ngugi no igua guku tondu ena mbeca ona no ndigia mena gotondire kindu ngwe uraga mutigwo guo mugae migunda you see they have a language na riu maundu macio ukakora some of these brothers kwa sababu ndio kwa brothers they are toxic ni andu agutura ni andu very toxic ni megukunina ndega gucokeria ngatho muture-ini wake ndona ko muteithagia na ndukaneterere ngatho we ni wike wega tu weherere tariu ugakoka we have pain twena maruo maingi mutugeragira na wakora andu matekuinduka misi kwao ri tikwenda tondu riu ri umenye mundu uyu ri tariu my friend oranjiraga over Christmas kwao ni aya ni akaja prophet maundu macio mwaragia ma oh God I wish you know how you help people some of us we hear through listening to you guys to tweria maundu mane private ndungithi ku expose mushikwanyu kwi maundu tangi expose makwanyu gwi wakaraja tukameyanage atumayanagira gwibanga no anyita kana maundu tangithi kwanirira ungithi kwanirira but how we talk ni oh I'm not alone thabari no ni ndire wike ndakwa tondu turari hau turi atatu ri tura discussaga maundu tukuri kai meci yothe koragwo hana atia ni mundu maranjiria atiriri ati brothers yake na sister na matingirianira ati ona ni anakuwa sister yake amukuite ugo na ngari sister yake agathia akimurumaga akimura suka uma toka kwa igari haraka sana akimugire ni amugire muno tondu riu ri wewe brother yake no mundu arenda gukuonithia ena power iguru riaku. And you know something, they have an attachment. They have ngugireke ngwire. We nduikara Muranga. Tia gwitikia gabunge igana kwa igana. Ndu gwitikia ona ndingitikia nyauru igana kwa igana. Tanu ni ndathi na tigwitia kaki. Ndi ngikoma mucii. Ona Ngai akirangagĩra itura no rĩu ane mũrangĩrio wahota gũtharĩkĩrwo Ngugi don't mess your life na Ngai nĩathurire mũndũ mũkĩgu you know tupitanaga nao na ndũ ĩngĩra njĩra kũigĩire wewe hota gwĩcira gwĩtha no gũtirĩ tha na kambe we ndũĩkaine wewe ũciraga andũ marakwĩthio atĩ nĩ makwenda ti gũtirĩ tia ndũkona wewe gũkwĩcira nĩ kwenda wende ndũĩkĩra kĩrabangwo tondũ nĩ makona machungu one thing ni amesira muturira wake na Joy akimesira na ife yake ugo ni makoragwo na bitterness makoragwo nayo ona gatari kumwitira omwitiagi obvious ona areme maigatiriri tari mukahoro inyo mwena Nairobi guku mututitete ona ndithire America no mutwaragirie you see andu acio maturagia bitterness go na twaragia 1000 families here andu acio tie kumesina andu acio we anaruma andu gathindo kiagio nake mundu ucio no akũrage ni ate kaitara hiro karogano atiriri mundu ekuma Nairobi mundu mutongu muno akaima Nairobi yes aima Nairobi ri agathi kwa gicagi na niwe akiri ugiteithagia family yao I know akomete hau giti-ini brother yake oimire na ithano akimuringa
na akiuma na agithii akiuma na agithii tondu sometimes turaga atiriri siblings rivalry monaga ta itari real it is real mucio go muraigwa mugipita na mugicokana nake maitho angikuonera kanya ni akunina tareke nguro ndo mwe ngugika na ndiramya ni mekwandika ona maundu mana mano ni sisters icio na brothers icio na ni I support this thing no no rugo andu mathia taru nyoraga ndi kuona family cigana ona tera ndiakona icio na ndiku atiriri mbeca ngigite ngwa karanja but ndikire na thina ningi ugucio muingi ndio gitwa theni ndungiumira ndikumira aranyita how you package yourself taru na wina kakari wina family yaku nuthia ku handu family ngiri 3 mitu na ndo na thiku kuna maguta them mesirege ne mbeca cia kuhutha no mandio ne amaheaga ne moi bia na bia ta ngoma na bia ta ngai ngoma ino ina bia ta ndege tuteithia ngui ino ngui wewe ndege tuteithia they have an evil mentality wanyita handle them with care tia kunywanira ngina njohi na ukau kambi ndagika kuringwa una cuma niyo ndagika gwikiritherio thumu hau niyo gugakaranja wina mbeca marenda makweherie don't eliminate you makwanange na gutikindu you know ona agiti mbeca marenda tondu mundu aturagia na machungu na wiru are you getting taru etwe rust ball akora ati kai kanugu gaka maniko kaumirire manako tirangiteithia mundu ari boya bia ndangi na hindi gatiragi guteithia umuteithite nginya ukanoga umuteithite kinoko igwa kuguruka till to the last cent ukageria kumigira wira ukageria gwika atia ukageria gutomithia ciana ciake ukoya ciana ciake ugathomithia ukamuigira wa mbere akaharia ukamuigira wa gatatu na wa kana ndoimaga thiini wa thina-ini uria ni hindi mwena ndakwe I want to talk this family ni mathite makinia ndasaraga na makamenya ni ndawini 300 gwa kameme na ndari hey warire mbeca gwa kameme kindi kia kihejo na uria na amukirumba no igwa ni ndurite gitiriago ndumerage urega kumera niki asa we mere we ni wa gitiriago ati waikia ati uri uguo ni there is a way o mundu ni muthenya wake o mundu ni muthenya ni ndathakite muno uguo mategete kundia 20 wanyita ngai akindokera tondu watha ciake my brother akiuga atiriri thimu ndu you know how kameme yekiro ni guti mundu te ukigua uguo ni kwatwikire ndatanga tondu moragia wiko uguo nani ndia to gituuka uguo ni merwo ona ko matirikagira ni merwo thimu ni icioka guka fita wani turake mugiria kiria mbeca nyingi muno ya mbeca nyingi mane ni aguikia kindu na ndiri ndigicibangire ndaketo heane na ndigite ndirake ni ndigitirwa ndiretha ithe ndiakeo ndigibangire no tani gutuigite nyendaga ndigite ndwanyita ithe ti ngai wa ndora no ko hega kaika ndekite no ko ni ngondu icio thaithanagirira mwathani andora riu ni nguki ati ngagire ndimagaire nie ngimona ndire mbeca hotanite ucio ni mundu ungi ugwetirwo niwe netokoe tia kondu ake Vayanga brother because you know ndukiaga mundu mukiguanite riu akenja we urakirie mbeca ndurake andu ngimenya guiki ithano na wona waiga ni ngumenya tondu munabii riu ri akiuga atiriri ni athi anorithia ruhiu my brother anorithia ruhiu auga ngomeo tondu na ndeithia ndikanoke guku ngomeo ndikanoke guku ndaiga ngai tora turamuona igigakunda kana ikie tiri irima wehitira mbeca ciakwa niki tia gwitira mbeca ciakwa ndigukwe na ngure atiriri ndinateithio nguhe Anita rucio ni mundu na ti ciake na atire handu by the way ona kurathimo ku rathimitwo ni ngai ri ndakoragwa ingiriire handu in fact we work very hard we suffer a lot and we sacrifice a lot ona uga karita kawe na kongo ndio sacrifice ite muno is a lot of sacrifice na maroni like they are gombo ndrakire horo maroni na I know na benda wa mbere ri aikaraga mucii ndari haga nyumba irio ringi akiona goro kuugu wenda ina expenses enacio but no dependaga nawe ndirakura atiri kuga karanja you know they don't work hau arie kira watumana ona in fact muturi ona mugituraga ni ithu muriaga uguo mukahorahoragia nguri mukahoragia kanua tondu wagitumira mucere mukuru ne kurira kilo 5 cia mucere ni mucere no ekuri oro kuu ithe ndekuri o kuu ona agikora ici nduge ri ni egukia kuheo no na tutina thina no guo no ni ati tuhorahoragirie nguri tie gutuoyagira ithenwa wanyita it will depend tamenya ro ku interact na andu bacio riu ndakora ati ni ndingithi muci ndingikoma muci na gutire ndire na uru na gutire mundu wina thira nake nie ndina thira na mundu nguyakara na kio ndinuka ko ndina thira ndinginuka muci no ndaiguithira atiriri
Thogo icio nakora cio ndore ni na mororo. Bathe wahota ukoma ku uguo. Akoma ku igwo ringitwo tuthanwa. Ni ukuringwo ithanwa gugakara. I assure you. Ona ndire mabisi make gitoga gitikire ku. Ndareke ngwire undu umwe na ndakura ndi Ngai na ndi ndungata ya Ngai. Ti murwa nyoko gugutha. Ithia kwira na Camjes. Gira ibesa kuria. Ai mundu rake andu 3,000 irio ri. Ora Jesu ndiagikinyitie ku. Mundu rahe nuthu ya aria Jesu hete irio. Tondu Jesu rake ni iciari mtu mtu tano. We wahe nuthu yacio. Gira ito indo. Nino most of us tutikua besa cash. We don't. Andu acio me ukama kuhure bara hau kiundu age gwetia besa utari. Kwananga. Na uria gwika ri. Ni egukwananga gugakaranja tariu atemango na bangari tondu riu umenye egutuma Camjes yake na gutuma Camjes ya andu 5 kana 4 na ni mundu ngegu ti andu athomu ona mati na githomo kiu uguo kandi agucacie ni mekuhurithia na ni ukora kurera wa blessing na ciana ciaku tondu wagitemango ri mundu athia ngina mento ukaruga meciria ndungithie gututangathira wi mutemangi no anyita so this families twina cio na andu atwinayo we are in danger. We are in danger. We are in danger. Twi thina-ini muingi muno. Thetha ndinonie Karangu na ni ndimugwetaga tondu ni ndimugwetaga na ni anjirie we ni ugwetaga ngugwetaga kia ruka kia wega. Ndironire how that guy ateithĩtie aigĩire brother ake maira maigana 5 agathie social media kuga ndaramuteithia na yari na andu 2,000 kuga Karanja tiga we mwenyewe okire hau agiclarify amuragia atiri ni nguigire wira muna ndana kuigira wira muna ngikuigira wa keri no riu mundu uroka gucambia no ndaigaga ni muteithĩtie ndangiuga kwasa ndugira okire kiuga atiri no ndamurorire muno ati nginagia kuria ndari umenya mundu how big he is, how big the name is. Inywe tigai gutu andu tiga gutonyarira inywe we angi muno monge na gitu a next 20 ni ona hena muranjiri atiriri ni gwitu gicagi ona ndigathie kou ona ndikahe tukira kou na ndikathie maica-ini makwa tanyi tondu mwego wa Karanja Ngai ni aturathime na tutirarega no tutigũteithia uguo marenda ndathikĩrĩria Bishop JJ muthenya ũngĩ ndĩona nĩ aria very something very sensible ariga atiriri can you imagine we muthenya umwe ukuite wone mathiko makure maikoro mahana wone ni amangiaria wone ni amangigwikira nguo wone uria mathiko maku mangitwarithio no coke weci ungikorwo tari ho ri mutumia waku na ciana ciaku mangiambiriria gupiki kuma ri hau uguo andu acio teithagia ri no moke mateithie ciana ciaku andu acio rugamaga no moke marugame na ciana ciaku. Have you ever thought about undu ucio natumire nyambirie kuya muturire in a very different way? Tareke ngwe there was this woman and may her soul rest in peace. Etagwo Waciama. No how the three girls akimatiga maria nini muno. People promise a lot. Ndungata cia Ngai andu amaheni mikora. They promise a lot. Makiwa ni mari mateithagia. Tia kaire tuko udonire nika very sharp nika itu gathomo kau kari ka first born nika rota kumanuva na kuingira marimo guo the other day kadoni kwa interview kawe they never saw anybody ginasho ma promise ni maganiteithagia ciana icio matiapire riu guo waiga waria kindu gia bata muno na nigukwira na niguongerera tondu munavi na ndungata Ngai rugamaga na mukaguo ucio ndungirugama na nguri yaku rugamaga na family yaku stand with your family first. I'm not talking about your mother, your wife. Ucio mutumia aku no ngirugama na nguri yaku ucio na blessings oko ni anene torumenye tarutha icio kwa muhiano tarutha ici ri ndionaga ngona mathabu makwa na nikende ihuthe toru ndi haha uguo tari kwa muhiano ni ndigugo wa Karanja muthenya umuthi ri mami ri ndimwakire muciĩ mwega na raikara wega she settled kuri ciana ngithomithagia cia sister yakwa ciothe ni thomithĩtie na ikarikia na brother yakwa na ndimwakire muciĩ nakio no na gutiri mundu tai gutiri mundu tai na muciĩ wake mundu uria utari na muciĩ ni wa Karanja ona hena fani na njiri hena fani wa Karanja atiri na we go wa Karanja we no kwenda weciria muno na neke ngwere we fani wakwa ni urahingũrire meciria makwa muno ni urahingũra atiri wecirie muno ni wendete andu aria angi muno no we ndwendete it is true ni wendete andu aria angi muno ndwendete koguo acio the tari kwa muhiano ri it is very sensible na ni undu ukubatara mundu ecirie go wa Karanja utanamba ona mareko maiga tore wendete we wa bebe ndungota kwenda mundu uri ungi wende ndu uria ngi tore we wendete exactly na gutigukihaneka uguo ni twakania ngoma order bye bye Riketa namba saida hakuna kulineta hakuna kulidi Jehova talination to be honest na nĩ maria acio the nĩo makĩire mamu anyue sawa
Niwe atumia tuko tuiketie kwa Karanja. In most cases ona kuma ndendekete ku ndendekete ndugeci ati nagathia gairo ati au urare manyanya ni orira mbureco na kana gaku ni morira moragira oguo tondu kurenda karanga ona makiga mangiuga atiriri mundu ucio no gutwite aratwitagira guku no uragiragia tuteithio kimenyaga uria agituga uria heanaga indo guku agitua niwe wakanagira manyumba guku niwe wikaga yani ungicambio tareke ngwire undu umwe mundu onoko inyu ona mwikenya na mwija ya Kenya tambe wite kamucemanio wambete kamucemanio kugwatia mwaki kundu kana bakugwatia kuria kungi withondekere kamuturire tambia wendo kuria ri angi ambe wirore muno ambe wirore tondu ni gukaga undu utariho vitu vichenjanga buruma maono matenjagia tabagona no ani enlighten guy no wajandura kindu itareciretie because some of us done university na kanitha guy university na guo oguo ndire na andu na wendo gikwira kanitha Jesu Kristo no wakwirire kanitha ndio ukwirira agicoka akigutiganiria agithi kuri ithe ndakwira ndungihota andu ndenda kuga atiriri na twariria andu angu wa Karanja. I know there are people who work so many hours ngora kibanja aka mbere ya maundu maria mangi riu haria twakinya ri Ngai mundu andeithio mundu manani na blessing na ngwaria na Saimo anjethere kiwanja Ngai Saimo ni ndamya ndirerorera twethere kiwanja be okawanja ro kanini tu wethera u mugutha ino ndaciro nditareciritie we ugeciria atiriri nona andu acio teithagia ndugeciria ati muthenya ro gakorwo utari ni magagukira they will not come forth mama hawata simama na watoto wako tari kuri andu guku ona ndigana wona there are people here menge me UK na America ungiona ni agire kuhika mbe ateithie ciana ciao cia muru anyina ukira 2025 ukira riu ni twagukaria twi Ngai mwako ndugateithie mundu ambe we yake thondeka gitara giaku yes tondu magoko guku kwangu wakanja kurira magoko we ni atiriri kwa muhia no ri ni maji wendo cokete kuona nginya andu mundu ehera ri mundu ehera atumia acio makambia kuruta wira brother cia mutumia wako ni mokire makiri ciothe masira agitunyo masira na kina it is good to take care of yourself. It is your high time oru twambiriria mwana ndikure kundu mangu wa Karanja twamu advice na Ngai tuyuri roho wa Ngai na wendo wa Ngai mwaka uyu rua bethe handu waku amba wende ya beru niwe Ngai ni arona ni wendete andu acio ni mathomithire taru uga ati thomithire ciana cia citaku cia brother aku God have seen that you have no atungata ugo ndungiurio ni Ngai riu mwaka uyu niwethe kiwanja wakira wa Blesso nakio muceto ni guka kiundu na ni twagikania tamakendo uyu undu ucio na njira na utanamba utambia wendo kuri andu ari angi riu gikapacity kiu rakwita kia family yanyu anga muri wa ngomekiragire rugiru kwambe kwa ikare uguo kwambe guikare uguo amba we ya aberu we yakire riu mbeca ni hurunjukire muno na riu he andu tumiaka tukinya ngugi awa cicio rauta mathaa macio rauta mathaa macio mothe ndungiruta kuri mauta maira mana because I talk to them kuri mauta maira mana matano tondu ena energy kuingo energy cio igathie thi no energy yake no igwa urateithia mundu wigagira wira rita ria mbere na ria kene ria gatatu na ria kana ndarateithia ono kondo hikete kandu ikanitie riu hika riu ruti rekia murigo ucio Ngai atwariria ati tondu Ngai watwaririe gwa Karanja rekia riu murigo ucio aberu wende amba we yakire kamuciro nawe handu ngiikara ona weke ka investment wake tunyumba to kuomborithia ona tu BNB ka Airbnb ona tu rento kanyamura kara kwa 200,000 ati no ngithie retire ni uri mukagira ciaku 200,000 kana 300,000 na ndio woka huko tari ona remwe na jafu ndi woko tari kindu tugagucambia ine tuge miake yothe ri mothe tuiri orutaga ni magati nekekire gutire no ona andu maigaga atiriri ati no uka kwiyonania roka kwiyonania gukure na hinyari neguo we twaukari ne wewe chunga sana ona atiriri no utanamba kwenda andu ari angi wiyende abe wiyende ngugi sometimes sorry to discuss wena nduna nginya mamu wanyu ukono na akenda kwendete kaundu fulani ngwire ngugi ara side no aya sometimes nikendi ndihuthire ni mwenyewe na wetu I know ni we nona muciari waku ariona uru ariona guo aneka kiundu ukarigwa atiriri we no muteithagia we no rugamaga nake enda ndawa ni wekaga uguo arugama nawe no gwakinya ni handu angirugama ndukahinyiririo mandarugamaga nawe ngirugama nawe
ndangirugama nawe nĩ maita maigana na twĩre andũ aya tondũ nĩ matwendete mũno nĩkĩo mokaga nyamũ-inĩ ĩno mauga arĩ matirĩraga nĩ maita maigana ngũigua na gũkarĩra ũkehura maitho-inĩ na hau no ruo tondũ ruo nĩ rwakĩra ũrĩa ũngĩrũgama nawe rĩ ndarũgama nawe ekũrĩa na wĩ kũu na nĩ mamu wanyu na ndũmũraga rĩu ũkwaga kũnyitwo nĩ stress rĩngĩ na pressure right no ndũ ara support rĩ mati support maũndũ mega ara support kĩũndũ kĩũru kĩa ngoma na nĩoĩ ma na andũ ũrĩa ngĩrũgama ta mũciari auge haha tige kuona rĩ mwena ũrĩa opposition ara support ũrumwo ara support Karanja ũrumwo ara support hinyĩrĩrio ara support kĩra yĩtwo atĩ mũrekere mũkirĩrĩrie na nĩ kĩndũ kĩrateithia mũno ona gĩkĩyo to arakĩrĩo hau ararĩo hau na no ara supportire na ndangĩaria na ndangiuga nĩ ũũru wenda gũkuo gakuĩ so we suffer watu na tũkirĩte ũguo rĩ we go through a lot mũndũ ranjĩrĩ niĩ gwitũ mũciĩ niĩ ngĩgainũka nĩ arĩkirie na andũ acio ni no harĩa tu tondũ ndĩ ndungata yange ko ndirĩ mũhunjia tondũ wega wake wĩra ũnjihũrĩte mũingĩ ko ndirĩ mũhunjia nĩ kũrĩkia na cuguri icio na imagine hena rĩrĩ hena mũndũ wahũrĩra njĩrĩ akoragwo bũrũri wa US ranjĩra atĩrĩrĩ ateithĩtie sister yake akamũthomithĩria ciana ciake ciothe no rĩrĩ he handũ arathire mbeca ciracoka njĩra mũna tondũ thaa ici ndihota kũrĩha rĩ tafadhali ko tangĩnyitĩra ndeka cigana ona tondũ ndikarĩte wega ona ũmũthĩ ũyũ aranjĩrĩ sister yake ona mũthomithĩrie ciana ũguo ũmũthĩ na ndangĩmwarĩria tareke ngwĩre ngũgĩ wa Karanja there is a lady I talked to ikaraga US ateithĩtie andũ akamateithia akamakĩra akamaiga mũtũrĩre mwega akamateithia akamekĩra maũndũ you know this is nature agĩthi kũndũ kũrĩa mũndũ gũthiĩ arĩme ũkariba ũguo wĩra ũgathira ko ndarĩ wĩra nĩ moĩ atũmaga you know they are paid twice per month after every 2 weeks nĩ marĩhagwo after every 2 weeks makarĩhwo ũguo nĩguo maganĩirio kũrĩa system akĩaga wĩra completely na kũrĩa mũndũ ikaraga atarĩ wĩra na tondũ nĩamehete kũmaingĩria rĩ thimũ nĩ krr uya kĩmera woi mweri ndihota rĩu kũrũgama na mũndũ rendo mana ndirĩ wĩ akũria atĩa turore nako ruta iria wigĩte na ndarĩ kĩndũ acibaga ciothe aitire kũrĩ andũ ng'ombe nĩ rwarire ikarire ngurubu sukari ikarangĩte kĩũguo ciana cia mũrũ wa nyina anjĩrire arumirwo mweri ũcio I'm talking about late last year akĩrumwo we no marahũra karũraya ndio waigua kũ ithandũkũ arumirwo maũndũ maingĩ akĩrwo maũndũ maingĩ nĩkĩo tangĩhika maũndũ marĩa arerwo nĩ nyina mũmũciari anjĩre Prophet Peter K can I tell you something maũndũ marĩa na ngũĩ mwe ndungata cia Ngai ndiroka na ndirakĩranga kũ ndiroka thite Masai Mara kũndĩ kũgathi kũrĩra Christmas yago na ndikwenda kũmenya ũhoro wa ngoma icio kwa sababu metaga ngoma ndingĩra kũmenya the kwa ahũthĩrĩtwo rĩũru mũno itekũrĩgwo tondũ mũtungatĩri ndangĩenda kũigua ũhoro wa family wakĩnjĩra reke ngone nyamũ kaba ngone nyamũ andũ acio ndarũgama na ngũri yao kwaga tu wĩra gwatũma ona you know kwaga tu wĩra ndakũmateithia mweri ũmwe na mati ũrĩa Ngai egũcoka nake Ngai nĩ mũhoi mũno akĩhoya Ngai aramũhe wĩra ararĩhwo mũcara wĩ igũrũ mũno aranjĩrĩ rĩu niĩ ũhoro ũcio ndarĩkanĩrie na kũu na itangĩkenda ũhoro wa andũ acio menda gũkua rĩu ona ndĩacumndire America mangĩeka atĩa andũ ya bitterness andũ nĩmagereirio maruo maingĩ mũno people have a lot of bitterness na ruo I know hena mũrata wakwa na ndikwenda kũmũgeta haha brother yake rĩ ndangĩmũteithia yani amũteithagia amũheaga kila kitu akamũrĩhĩra ciana thukuru ona nĩ amwakĩire na amwĩkire maũndũ marĩa mangĩ mothe no brother ũyũ agĩkinya nĩ arabatara gũteithio brother yake igaga we ndangĩteithia mũndũ ũyũ nĩ ndingĩteithia mũndũ ya American mũsikiriza tondũ kĩangwĩre acokia mũhũrĩ atĩ nĩ arenda kĩndũ take ngwĩre ũndũ ũmwe ngũge ndirega gũtua atĩ ngeragia na andũ ana kũu mũno no nĩ mahũragĩra because of how I am na nĩ ndĩmathikagĩrĩria Ngai bills kũrĩa imaikaragĩra ngũgi bills imaikaragĩra house kwanja atĩ mũndũ ũcio atĩ tondũ nĩkĩo wonaga itekwenda gũthaka na mbeca ndĩra matũhe tondũ wĩkona ĩyo nĩ thithino yake ya kũnengera akĩruta kĩgongona marutaga wĩra mũritũ reke ngwĩre sometimes ndĩmaiguagĩra tha niĩ ndonaga tarĩ you know mbere ndiamenya no rĩu atũingĩte makahingũkĩra ngoro makanjĩra some of us we have back pain
arutite wira kano gaka kuna thina wa mwiri no mere atiriri ti mbeca makoragwo nacio nyingi kira mekaga ri bururi mena guo ri ati ona kuhe ndora igana rimwe ri ni cioka Kenya cigo ci mbeca iguko i mbeca nyingi ti mbeca nyingi muno matuhea ti mbeca mari ni kwirutira me sacrifice marathima Ngai atore Ngai wa tamwe marutaga we akauma guku arute guku makomaga very few hours guku rito kwa mathaa maigana gugitaru ona wathitono ukoma umuthiri ukome kuma thaa 3 ukoma more than 8 hours ona ringi ukoma nginya 4 nginya 5 nginya 6 nginya 7 nginya 9 nginya 10 nginya 11 nginya thinacara nginya thaa 1 mathaa 10 10 good hours kure guti mundu gikoma na guti mundu gikoma 10 hours na ne mekwandika they don't ni njaragia na guti mundu koma 10 hours on a leave ari okaundu ari thigwika no anyita uguo akomete mathaa maingi ni mau manjira prophet mundu akomete mathaa maingi ni mathaa 5 macio mangi ni tengere hana ari hagi to namenya maundu maria mamwetereire Kenya namenya maundu maria mamwetereire ma muturire wa andu wao riu mirigo ya andu anyu ambe muige thi riu ndaria ta munabii ambe mwirore riu ni tutirigo mumarekererie ambe riu mundu erore have a place na kiria wethaga gatagati-ini gake ndukona ona matigakwa guti ndu makona kiga giaku aiko ithu tu Kenya turacaka ikari ithu na tugukura tisi ni kundu ngithio kunegenia eni no kugibakaraja tukada kumera tukirikia tutingihota ku expose every detail tuge expose ne mugera tatu ria ngoma mundu angeri taru ni mugera tani ri ate andu mona prophet bitagitheka nikionaga na ikindi mundu ngiatiriti kuna tugitheka kwa gwicea turi andu akigu turi andu mena meciria twi kuraihu kona urangiri anyu ndaniki nona ndu matwendete uguo moka kona yuri atiriri mundu aruta mawira mathaa 8 I know ucio ni mundu wa guthikiria mundu akirira ndi mundu uretha kaundu kangi mwa arenda kaundu kangi mwarahura ndenda yundu tondu already ena kiundu akwite kiritu mutindikite mena ruo ruingi muno makiria you know na ne urukuthira ona inyu tumagirwo mbeca ya gwika ma project mukaria mbeca andu acio Ngai ni ari mumaga thutha ni so painful andu aya ari maturaga magutunyaga na maturaga maiyaga no matire mateithika ona kiu makwire matiateithikire no maretho ria megucoka Ngai aromaiguira tha na mateitharia it is so painful we know you people you are going through hell but mwako uyu ri aba wende mwako twacokera uri wende tumodia ri aba weke ka investment tu onogoro ka investment taru wiku nje Afrika na wiku bũrũri wa Kenya aiko kainu aguteithio onogoro wake tunyumba tokomboria kana invest handu mbeca ciri gucokagiria mbeca mbuge bakaraja ona ngiaka tumitaranda kanyumba ka bedsitter karari go ngirinya itiorite ti njoru tubeza tu ni urionaga twaingira haria bengi murigaga atiri warugaga ni atobokaga wainaga ni eroragira na niki andu acio wanateithia muno ndonete hena mundu witagwo Louis Otieno niki ndimukutia ari mutangathi munene wa Citizen kana wamuonaga Louis Otieno ri ahuthirie mbeca ciake guthomithia ciana ciao kazi ciao na kina kuria kungi uguo no riri ithe ndacokire kirora aroraga ndaraigua aigaga atiriri nginya andu amwe anandikithia State House amwe anathia kandikithia uguo amahuragira thimu uguo matingĩmuoera tondu riri andu acio tiwe mendete ni kiu umaheaga mendete kaima waria kindu kiu kingithira ngwataniro yanyu nao ni yathira aba wiyende this is mwaka wa 2025 ni twa mahingura meciria wiyambiririe ona mandiko migatiriri tugatiriri utuhere mehia maitu o tore tuhagira so it start with you na mandiko makigate enda andu ari angi tore we wiyendete so the first priority it is for you kwamba kwiyenda utanamba guteithia andu ari angi tondu ningi muno mundu wikaga wega tondu nini njui andu matwiruragira inyu mwikaga wega mwikaga we mundu eheanaga togurona atiriri ati turamba guteithia andu aitu tukamakira magaikara wega tukamothomithia ni maraturumia no riri wega ucio ri no mage wa kuriha muthenya umwe it is not ungodly kuyambiriria it is not ungodly kuyambiriria ukamahekere ungihota kumahe na nduhinyiririke tiga ndukamateithie mateithie no riri wambe wifange ukiamba gucoka kumateithia tondu mundu utari wa guteithika ona ungimuigira wira wa million ona ungimwandika bengi ndagateithika na number 2 ona ugutura ona ngo ni ugusamba no ugacamba umateithĩtie kana wagite kumasamba by the way ukore wa samba no ugacamba tondu ni kindu ikorwo I think is a system tondu twana tugeretie kuya karaja na wika maundu maria mangiri kageria gucenjia miturire ona kona we no wageria hari ukuhota and still the journey is still tough
riu tungerera andu atumere atiriri riu ndu kwamba kurekia murigo ucio urakuite muno kana kunana ni ndihingagira andu ngarira ngauga ngai kana ni thie biu kurutaga thie ona ni sometimes ona ni kinya andu ni ndikainoka gwitwo ndiura ihorie thimu na no wikora tondu anga ni assignment ngai atwehire mugikora ningi ni agucirithia no natiri mundu toy gwika uru ri ona ngigiria gufiki uru ri niguo ndungihota we kia giving nduhota no rigwa muraika agiguika ikio thie ni hena mundu rahite na ndikwenda kumweta haha mundu ucio ndimuteithĩtie ngamuteithia na ti witũ ngamwake na mbeca ciakwa personally ngamũthomithĩria ciana na ngeka maũndũ marĩa mangĩ mothe na ngamwĩkĩra na nginya ciana imwe ciake ngoya ngathomithia riu aranjambagia akanjambia akaiga atĩ ngĩmwĩta mũthenya ũmwe andeithiaga atĩ niĩ ndingĩmũteithia nĩwe wĩna mbeca nĩ andeithie riu nĩ arakinyire handũ hena mwana ũngĩenda ndĩmũthomithĩrie mangĩhĩta na Ngai ndikũmũtũmĩra na ndikũmũtũmĩra but finally kũrĩ na watũma Ngai atwĩire kĩbarũa kĩritũ gĩkĩ agatũhingũrĩra itũũra. We are not complaining but we are making comments. Hey, we are making comments. We are making comments. We are not complaining. Although nĩtwĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho atĩ tũrahoya ithuĩ nĩ tũrahoya tũmaheaga. I know. That's the most comforting. That is so comforting. Atĩ ithuĩ tũrahoya ithuĩ turamahe. We thank God for that. Thank God for that. Na number 2 sometimes irathimo imwe ici Ngai atũhete nginya ciao. Give them harĩ ũkũhota nĩkĩrega ũtanamba wĩambĩrĩre maririkane ũtiga ndũkamateithie. Help them wherever you can. Do what is possible for you, but consider yourself. Tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũteithio ũcio andũ acio matingĩũka kũrũgama hamwe nawe. Rĩu tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa mwako nĩ twambĩrĩria with a very powerful message. True. Ati wiyende. Underline that. Love yourself. Love yourself. Na tukara kumurikania project ici twikaga nyitanagira ina ithu. They give us support. Niki tucenjie mitore ya andu angi. Tucenjagie andu tutagatungana nao, andu matagatuteithia, andu takagomana hamwe nao, andu matakatumana na njira. Taru muthenya wa Friday ndenda andu mekundeithia. You know, you can imagine all the bills that I have. Yakuri party ya nyumba ino ni ndirakire. Ndenda kuhutia Ngai na ngoro nene muno. But because Ngai no agututeithia nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno magoka mũthenya ũcio support us no mũndũ ũcio no mwĩkĩrĩre gacora, mũndũ ũcio no mũgũrĩre gĩtĩ, no mũgũrĩre tuhe support ĩrĩa mũndũ angĩenda wa 2,000 wa 3,000 tarĩu ngĩona almost mũndũ ahe 3,000 1,000 wa 500 kũringana na Ngai akũrathimĩte nĩ gũteithĩrĩria handũ akima ũgũkorwo ũnjikĩtie mbere mũno ndangĩhota gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria ũngĩrikana hĩndĩ ĩngĩ twakũngũagĩra 200,000 twaheanire ng'ombe twahire mutumira twahire ng'ombe na hare kigeto-inĩ uria uga ndimire twakũngũagĩra subscribers 200,000. That is a near. So turakũngũĩra 300,000 nĩkĩo tũhingũre mũthuri ũcio nyũmba. I won't ask much this time. Atumeraga atĩrĩ ngũya Karanja, we don't want to overload them. Turakemenya nĩ back to school na January maũndũ maingĩ, but every new house nĩ twendaga rĩrĩ ngũya Karanja nyumba ũguo twa mĩaka rĩ atiri tũngĩhe mũndũ ũcio gĩtĩ rĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ gĩtĩ you know na kametha you know kametha na gĩtĩ na itanda imagine kwĩna andũ magoka hau manjeterere menya kũhingũra nĩkĩ tũmaga tũhingũre nyũmba andũ aya mona tũgĩthiĩ icagi-inĩ ũngĩmwakĩra wahe kũhingũra nyũmba o nĩ ũndũ nĩ egũkũrumia no ũtarĩrie uge ũrĩa wĩ mũhoi ngoma nĩkĩo tũmatwaragĩra Jesũ. Exactly. Ugacinura matwendete. You know, kwĩna mĩthingi ĩngĩ very powerful. Mĩthingi mũno. Nĩkĩo twendaga kũmatwarĩra Jesũ nĩgetha makuge twarĩ kuo na tũkĩhingũra na tũgĩthathaia. Tũgĩkumia Ngai. Twĩonanie kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Nĩgetha Ngai agocwo. I know. Gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Naguo. So tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 308 645 0794 308 645 itikira gutwarithia njikiria kindu o kiria gĩkũrathima kamutu kamwe kana kiugo na celebration na Ngai nĩ kũmũrathima na mwĩke wega. Ũraiga nĩ wenda gũthima hoya ĩrĩa gũthima hoya tondũ every year tukĩambĩrĩria mwaka twendaga gũtonya mahoya nĩgetha tũgĩe na foundation ya mwaka na nĩgetha tũkĩhote gũkĩhoera kanitha na kũhoera bũrũri you know what have been
going on nigetha tuhote ni mahwa no mari cagia maundu gwa Karanja ona kuguo othe turari horo wa brothers ri kire gitu turagia ni mahoya Ngai no tu agatuhe grace ya guikarania na andu aya na kumenda ona kuhota kumateithio ringi mahoya is the key to every need. Ni kwenda guthi 21 days of prayer and fasting tukiuria Ngai atuhe favor Ngai ni utumaga andu aya matwende na matwitikire exactly maybe ikorwo he undu ngienda kuigwa no tukuhoere we are very when it come to prayers we are very serious ni moyo ta prophet tuko twinake for ni wiki cigana ndenda guthi nyambe 21 njoke riu ni gucoka ngiongere na ku tondu 40 riu na ndi gukihinja muno na mo ni gugitungata ingi riu ndeigua grace ya 21 riu na wega guikorwo I'll be negwebanga ngira nige ukerekeria fans akwa to nigite na family manendete na nikwenda ku request andu othe maturi ho let's pray in the world that we are living kwena maundu negative let's be in prayers so God is still faithful yes na ithu tigukwa ngoro kuri Ngai tondu Ngai ni watutwite uguo na akareka tukinye hau very true so let's commit our lives into prayers mugenda gututuma mahoi no mututume mugenda kunyitana hamwe mwitikire tunyitane hamwe na ithu na tuthie rugendo ruru rwa guthaitha Ngai nigetha Ngai tuike wa gutuhingurira mirako very true what is your message for you for the new year nigetha turikiririe we just teamwork for prayers na riu twiri andu aya undu umwe above all God above all God through pain through challenges through difficulties above all God nikwenda ukirikirie daiki 21 ri tuoka turiki kigongona giaku nigakena I can appreciate that we request all the fans tukaririkana after 21 prayers we go thanksgiving to support the prophet nigetha riki kigongona kiu nigakena I know he has been together with us na murata witu ne rugamite hamwe na ithui twitwire Ngai ni wega nigakena ngui kigongona kiu urikiririe ni njikirite dirisha na kina mirango eno that riu gutigite ona ni to thimiti cigana ona cio ni ugaciona cikanithaini actually message ni ngakuhoera nigakena na ni ngagwitiria ndumirwo ngurehe no problem ngakurehera mbeca na kamungu niri gwitikite na ngetige Ngai waku to ni Ngai waku ni Ngai ni kihoti tondu when I want to pledge something then at my raw moment ndonaga ndathira ngugi I was finished mimi nilikuwa nimeisha I came to this your page and you told me prophet Ngai ni agukana don't mind you'll build another altar I'll stand with you see gemaka you made that altar to stand bea cigana ingikorwo ngiona 200 albida ningakurehera mbeca icio Ngai arogwika wega na inyu murugame nani please muhe mbeca tutwarire prophet mbeca nigetha ariki kigongona ukoroga flow tukoroge flow eyo na twike maundu I can even get more than that ningacokia ngatho tukiririe wira nini nigakorwo ndi mugeni wa gitio twina mafans maya moitu and I promise you ndomwe the 21 days I'll be in prayers ona ndikwehora kanitha wakwa I'll pray for you and I'll pray for this for us tafadhali mwitikire kuhe mbeca icio kile ungihota kuhe hinda ria kinya nitukumwira but let us go for 21 days tukope mahoya-ini twambiriria prayers turambiririe mweri 13 tondu mweri 13 so tukarikia mweri 2 February so Sunday wega korwo i hau uguo niguo tugathie kwa prophet na tumutwana ningakurehera mbeca icio niguikara ngimuririkanagia tumuteithirie nake arikiririe kigongona one umithio wa ukagutuhea motaro make wa kuruga hamwe na ithi na nijui nitugate na tugoceritwa ria kiria mure kuguo that one nitugoka na turikiririe rio ritwa ria Ngai ndigatuika ria kugocwo tondu Ngai ni mwihokeku amen ndukirikiririe nigetha tutige watwekira thimo riu woka gukuri eno ikaro giukaga riu ri wabatara ri riu tigataru iyo ya miraco ndigakorwo kuo but the other week I can deliver something tondu marabatara kwa hope sometimes you know can on sometimes you know to go the fasting ri tuku ati di hostaga show you can no kutawira show tondu riu tutigihinga TV ati mugoka ati hwaini ati magoka February nijo no muthame nemeguthama ino neguo na twama promise to ona twithi ku 21 ri tuko tukideliver aturi mahoya-ini because guku nikuo mucii na guo macaguri mari ukaga kuonera guo tutikumuthinikania and we promise you na Ngai wa Karanja kuri andu matoi the other life of Ngai wa Karanja na Saimo wa Train Africa that we fast and we pray ona uguo muno tukiheri no tukideliver ni Ngai ukorwo twikirite material so ni ndakena muno followers Ngai wa Karanja Ngai amwende nundu wa kunyenda ona ndaguka ni nyona ni muranjitia na tondu wa kunjitikira na nikio ndagwire I'll never dikorora ni dikorora menda kunyona majaga makamenya maybe I'm busy sama tugete na Ngai wa Karanja
Ngugi wa Karanja is my senior, is my boss, niwe underete na akanginya hau anginyite na Ngai wake. So ngira Ngugi ni oko ndirabatara guka gibindi, and I always give room to others. Ni ndaga andu angi ahe andu angi makure riria batara ni njira prophet uka andu ni marakuria na ni ngukanga deliver. So I appreciate na ningene tondu page ino ni nguritie gatuma amenyekane, you know, Ngai akurathime Ngugi. Amen. Na tondu kwi kaundu ngwenda kwaria na ni gutheria na ndikukaria muno. Hero ni hande kwati mundu mwakiaria na machungu muno. Ngugi wa Karanja ni naga iheo ni aganyoragaga ni ndio ari na contact. Ndio kanda na onoko yari ku ndiowe. But you have nurtured me. Ni underete. Moko-ini maku ngakurira Ngugi wa Karanja. Ukandwara Kameme, ukandwara Inoro. Kwenda tinde twari Inoro by the way. Ona kwibanga tinde twarire. But you played a very big. Ona Buru ndaiga ndamutwarire Inoro. Yeah. Niĩ ndikwaria ndeto ciene niĩ njũria rĩ niĩ ndito ndikwenda kwaria na ciene. Prophet Peter Kairũ mũreta mari safi aumĩte haha he mũthuri ũyũ, and I want to say this Ngugi wa Karanja, I'm not ashamed contact yo twaragia na ndikamĩconokera no kwa mũcirika kwa we hau na nĩ ndĩkũmĩconokera ũthiĩ piũ ndakuora. Ningecenjia contact iyo. I've seen God through that. I've seen God through that. Maundu maria nyonete ngaria karumeta gatana huo nigetha ndigana ovanirio. And I've seen God ni ndireire kirathimo gia contact yaku ngaririra page ino andu mano antari waganu njaragia ni ndireire waganu ucio ngatongera waganu ucio ngarugamia kanitha na waganu ucio na ndiramomoretwo ngagia nguo ngagia irathimo a lot of ndigwenda kwaria muno, you know, agituka brother ambassador wakure Simon akihenjiria kanyambu kanini andiko nderigite ndera Ngai amuririkane onake hari ari nake agwikie kanyamu. Yes, wambere cukire ngatho ni tondu wa gutukinya subscribers 300. we thank God. No coke hore nyumba ino tukuhingura this week tugefeva kuri andu ya mundu atwikiri rongo kanyamu karia gutwikiria na ucoke ukihoere mahoya maria tugikoo tugithii expression tukiambiriria mwaka naguo katowe ne twagukumia Ngai tondu we Ngai na ro turite we Ngai na gutire Ngai ungi hana ta muthamaki wa thamaki twanyira ritwa riaku Ngai ni tondu gutire Ngai ungi wa kuhananio nawe gaturume ka uthingu. Mwathani turari na December uratuma tuingire January with a lot of favor. We bless you King of our glory. Twanyiha muno Mwathani utuko wa umuthi na kiroko kia umuthi Ngai tugigukumia tondu wa maiko maku ma magegania uratumire turuge mwaka Ngai tikwagirira kana guthinga nitha ciaku uratumire turuge Ngai wa matuini twina ngatho ite na muthia Mwathani tondu ukeregio ni magongona ma ngatho. Now we are 300,000 subscribers. Niwe wikite o Mwathani. Ti mundu wikite Ngai ti kwirutania kana kio. Ni kuri andu matakomaga magithii gwetha contact Jehova Ngai. No ndungata ni Mwathani umicagurite. No kamemura no katuma ithe itwakinye 300 Mwathani. Ritwa riaku rirogoco. Amukira ngumo nogoci Mwathani. Ngai tu ni kuri na followers ya matwerete na subscribers ya matwerete Mwathani matura maturumireire. Moka kurora kiria gikiritwo nigetha merorere Ngai witu. Uro marathima baba witu. Ndambararie moko matamu na vina ta ndungata yaku Ngai. Uro mekaiga no matwikira kirathimo mwaka o Ngai. Andu ingi ni magerete baradi tu na magera moritu ngi matwika discouraged. No ndahoya mwaka o Mwathani. We ugaronagia maundu umacenjerie maundu nigetha matwike akugacira mikire-ini ya maundu Mwathani na wira kuria mautaga mawira Mwathani umarathime no meke wega. Ndetia grace ya fasting kuri mekire maigite kirima ni kuri mekuingira Ngai thaitu ndahoya grace ya mahoya maturikanie maundu mothe mekuhoera Ngai witu utike wa kumahingiria tondu we Ngai mwihokeku. Ndarathima Ngugi wa Karanja Mwathani ndaria kirathimo iguru riake gitira family yake Mwathani gitira ciana ciake gitira ithe witu maundu mothe na page ino na uti othe ya wira Mwathani umeke wega no mahithe kuria matangiono ni thu Ngai witu guoko kwa gukurutura iguru ria muthuri uyu niwe ananyitirira ingi angi makamuhura angi makarahura bara ndahoya kiria wikite thini wake gitikana thire gitikana uke tondu no muhete kiho gia guciara gaciara andu aingi Mwathani angi magatwika andu ndi umwe wao Ngai wa kigongona turia ngwataniro ino muthamaki wa Isiraeli uturia page ino Mwathani utura mwikite maundu mega tondu uturaga muo Ngai wa kigongona. Mekirie ministro thini wake Mwathani ni akite nyumba nyingi Mwathani ino nyumba arakire ya Mr Marasho ya Marasho Mwathani ni nyumba 56 Mwathani mwako ndamwitiria grace ake nyingi na kinyire family iria Mwathani ci na bata wa gwakirwo Ngai witu umuhe resources umuhe ndakurugama nake ituge cia kurugama nake nigetha maundu maria mothe arenda gwika Ngai akameka atego strago nyumba no makahingura muthenya wa Friday Mwathani ndahoya atiri Ngai witu umutumanire andu maheane ite maheane mitu maheane ndirisho thirabatarikana nigetha igogona ri Mwathani kagacira tondu ena ngatho ragucokeria tondu murugite na ni arire muhitu ati akinya 300 ni agagurutira igogona ria ngatho. Ndahoya Mwathani uhingure njira urathime andu a Mwathani marugamaga nake Ngai ithe witu uhutie ngoro cio na meciria ao nigetha marugame nake weko Ngai no gucokagiria ngatho ni twagutia tondu wa gutukire turuge mwaka Mwathani twina ngatho turi na ugima wa mwiri kwi maundu twaria Ngai witu
tondu wa maundu makoretwo magikira ngoro citu ruo uhonie family citu Ngai honia bururi wa Kenya honia andu othe Ngai wa kigongona maundu mothe magirire Ngai witu gutiri mundu ukua premature death twarega roho wa cancer uri ukoretwo kinina na mbeca cia andu Ngai twarega mirimu othe ya guthie India Ngai witu itikire kuhonia andu honia followers ya mwathani noko kuri mundu anjirora muruaru kuri ungi na ciro urite mbeca mwathani muhotanire ciro cio Ngai kuri me mabururi ma kuraihu mathire marutaga maira maritu mwathani ukamaririkanaga no kamekaga wega angi matire residential papers mwathani ureke ithe itu mone marua macio makuruta wira marua makurutaga mabururi macio wira nigetha ithe turia mekutana makuta matari o vava weko Ngai no gucokegeria ngatho kuri me Kenya mwathani twahoya witikire gwika wega na undu wa ritwa Jesu Kristo umarathime Ngai no meke maundu me kuri matwire ciana cukuru mwathani angi matinari school fees mwathani reke mone mbeca nigetha mari school fees Ngai weko no turi gucokegeria ngatho twetia thayo gikeno na ngwataniro no mwathani weko Ngai no turi gucokegeria ngatho nikondaine gwaku Ngai na Jesu na roho kwana gucokia ngatho amen thank you so much tugacokia ngatho cia manya muno amen tari no marendia migunda no marendia migunda na riu mena migunda mingi muno menayo riu Barista Garden kwina broti 16 Eden Garden twatigetie broti ku kwina broti cia 250 kwina broti cia merigoro yothe kugu aikorwo wi hau no randa broti wetikire kwena Mr Simon wa Tari na African Nation gugikia mbere na maundu mothe ni megukorwo memega warikia fast ni gutwara gwa Phone Place Kenya Phone Place Kenya ngwiri ni ndo mendagia broti guku bururi mendagia thimu ndagukina broti aikono kwenda thimu legit wenda thimu legit ukathi gwa Phone Place ukenderio thimu yaku njega thimu wenda earphones wenda tablet cia ciana wenda ufa wenda indo cia miriga yothe take advantage of the season ngira kule gwa Phone Place Kenya John wa Phone Place ni mundu mwega muno na ni ukorwo ikuhe thimu yaku nigetha ukorwo wina thimu njega na mundu maku mothe ni mekorwo memega take advantage of the season na mundu mothe ni mekorwo makiagirira neguo thank you udina bena ku introduce ni ke family no tuki yako introduce na subscribe so target ya ki mwaka uyu gukinya subscribers igana no tuguthe magana mana ma kindu mwaka ndio na wina breakthrough nene muno tondu you know people have known you now ni magithire magikumenyaga and through the favor of God na twambiria mwaka na mahoya ri ni ndirakuicira ukorwo wi over 400 ugoci wothe cokerere Ngai amen thank you so much and God bless you ugie na hinda riega muno na maundu mothe ni mekwagira thank you so much amina Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729 506 506 0729 506 506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthie na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thini wa account yake take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady to uria urona amwe aya mekite thank you very much